Itũra-inĩ rĩa Gacarũdia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ikundi cia atumia kanitha wa ACK kuma Othaya na Ndia magomanĩte na nĩguo magĩe na gĩikaro na mũmbunge wa Ndia George Kariuki pamoja na familia yake anapoanza na gũkũ makagĩa na ndereti ya ũtongoria wa kĩrĩma-inĩ na makĩria gĩa bũrũri na kũrĩa JK yanĩrĩirie atĩ nĩ akũgĩa na cikaro cia ihinda rĩa thikũ 90 na nĩguo makorwo makĩaranĩria na mũingĩ. Niĩ nĩ wega ndĩretha ũrĩa umĩte mũciĩ nigetha tuhote guthie hamwe guoya thikũ ta 90 ania na andũ aitũ a matũra mothe constituencies ciothe cia gũkũ gwitũ Mount Kenya na ndehe ageni kuma nja moke tuikare aha twaranĩrie tucire tuiguane na tumenye ũrĩa tũgũthie mbere. Kariuki akiuga atĩ he bata gĩtaro gĩa gatagatĩ gĩtigatigwo na thutha gwakinya nĩ ũteti na nĩkĩo mĩario yake na mũingĩ guothe bũrũri-inĩ ya bata akiuga atĩ ndĩretĩkania na arĩa marauga atĩ kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩgayanio. Tutikwenda gwĩciria tu o siasa cia kũgayania andũ, siasa cia irumi, siasa cia maũndũ matangĩtũtwara mbere, gwĩciria ũrĩa tũgũthie na mbere. Atumia aya makiuga atĩ kuona atĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene arĩ mũmbunge wa Matĩna Merĩ mena mwĩhoko atĩ no aiyũkie gĩturwa kĩa mũnini wa president. Tũkĩngwĩre ona ndũrĩ ũrakũra mũtheke makĩarathanire na mĩaka igana mwana ndakũrĩte ũyũ gĩte individual twatuĩke president witũ mũtikĩrathaguo nĩ tũmwendete and thank you nĩ gũka twambĩrĩrie rũgendo rũrũ ĩti rũgendo rwega hena kaũndũ karoneka ndarenda otia ndĩrona mũhecimia you are going for and you'll go. Morĩtie kũgĩa na thayũ na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa meranĩirie atĩ nĩ gũkorwo na gĩthurano gĩa thayũ na mũno makĩria gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa gĩũkĩte. Tutatembea na wewe manake wewe ni kiongozi mwenye heshima uhana mũthuri ũcio wa gwitũ wetagwo Mwai wa Kibaki ũtarĩ mũthuri wĩrumagĩra na nĩ wega mũno nĩ ũtũkaribisha gũkũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.